Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ athingatĩte arigitani mekĩrĩre kĩo harĩ kwambatĩria ikĩro cia mĩrutĩre yao ya wĩra nĩguo gũtwarana na mahinda, akiuga nĩ aramakire kuona arigitani o 10 tu nĩo marahĩtũkire kĩgeranio thutha wa magana mao kwandĩka marũa ma kũhoya mawĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha. We sent 300 people to do the English exams. 10 passed. 10 passed. So I am challenging you that this is going to happen. I mean, we are going to negotiate, yes, but you are going to have to pass the exams. Not me, you. So when we do those exams, let's prepare ourselves. Let's set the standards. Prof, let's set the standards so that we are sure that there is no exam anywhere on earth that a clinical officer trained in Kenya can fail. Oho Kagwe nĩ okĩrĩire thibitarĩ iria ikoretwo ikĩrongoreria gũthondeka baita ithenya-inĩ rĩa gũtangĩkĩra a Kenya, akiuga nĩ mamũkĩrĩte makaya ma marĩhi ma igũrũ marĩhĩtio motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makĩria kũrĩ arwaru arĩa marĩhaga kũhũthĩra kandi ya NHIF. And in reforming NHIF, I want to send a very clear message that NHIF has for a long time been abused. It has been misused. It has been abused, and that is the reason why it has not been an effective instrument in the provision of affordable health. Minista nĩ athingatĩte arũgamĩrĩri a mathibitarĩ matigĩrĩre nĩ maraheana motungata makinyanĩru ma ũrigitani nĩguo kwambatĩria ikĩro cia motungata maya bũrũri-inĩ. The regulations will price the medical care at a certain point, and we will expect that the response we are going to get from healthcare service providers is going to be one that is positive so that we can all help Kenyans. Arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arigitani kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa amagathĩrĩirie nĩ ũndũ wa kwĩhotha kwao harĩ kũhũrana na COVID-19 na kũrigita arwaru a mũrimũ ũyũ. Gũkinyĩria rĩu mũtambĩre wa mũrimũ wa COVID-19 ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 2% nakĩo gĩcunjĩ kĩa arĩa mamũkĩrĩte njanjo bũrũri-inĩ nĩ 5.5%. Ngĩribotera Inooro TV, Getũ Wangari Maria wa Mũigana.